Bunda nĩ imwe ya nyamũ iria ihũthĩkaga na njĩra nene rũgongo rwa bũrũri na makĩria ũkuui-inĩ wa indo na ũtahi wa maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aingĩ a arĩa mena bunda matirũmbũyagia ũgima wacio thengia gũkorwo ikĩmahe motungata matiganĩte. Ndeto ĩkiumbũka kũrĩ andũ makoretwo makĩhe bunda bangi nĩgetha irute wĩra makĩria na mathaa maingĩ. Saa ingine wanapatiwa wanakorogewa bangi hiyo sasa bunda anakorogewa pamoja na chakula. Ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Hajijui inajua amepata hiyo drug. For a donkey to work for longer hours, you need to give it something like bang. That is quite a bad misconception. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheca bunda taũni-inĩ ya Moyale, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ihoto cia bunda Hussein Osman nĩ akũmithĩtie arĩa makoretwo makĩhũthĩra bunda gũkua ndithũrũ na gũtiga nyamũ ici na ironda mĩgongo. Wengine wanabeba diesel. Diesel inachoma hawa. Diesel najua hii mafuta ya diesel inatolewa ng'ambo. Maji yake nakunywa, kuni yake nauza, alafu baadaye unafanyia overtime, hata sio mzuri. Osman augĩte nĩ mendekithĩtie watho bunge-inĩ ya Marsabit makĩenda arĩa magarara ihoto cia nyamũ makoerwo makinya ma kĩwatho. Baada ya kudraft hii bill tupeleke county assembly ya Marsabit, county assembly ibitishe, alafu wale culprit wanafanya punda dhulma kwa punda, ili sisi group tuwe na nguvu ya kuwashika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.